Mheshimiwa Ikonya nitwaraniria na governor wa county ya Kiambu agitutariria ati gutire biacara igukorwo ikihurwo biacara iria ina license njega no ni andu aria maranyita mweke ucio wa kwendia njohi matari na license ya kwendia njohi na guikara thi na atwira ati ni agukorwo agitwariria uhoro makiria wigie ndeto ino ya kuhingwo kwa njohi thiini wa Kiambu ni aria matari na license yo ya andu guka guikara thi na gutheremia murimu wa COVID-19 Ikonya kanate Ndakajuge ndu mwejo Kiambu taru ngirora maundu maria ruhonge rwa ugima wa mwiri rugite meko Kiambu twina itanda iria irabatarania twina facilities iria irabatarania cia kuhura na murimu wa COVID-19 no ihoya ritu ritingikorwo ati tugie na mundu ukurwara in fact tungihoya itanda ici itigakomwo ni mundu tungihoya Kiambu gutikage na mundu oro no mukurwara na kuguo makinya mangi andu marona makikinywo na rinje mena ruo no nginya tungirehe murimu uyu thi na kura murimu wothe ni kuga ati ni tukuhinga thoko imwe nigetha tu fumigate na tutikuhinga thiko nyingi oko ni thiko igiri nigetha tugitire andu acio me mathoko-ini mau matikarware ohoro irabu igwo kirwo andu matari na marua na andu angi mara operate matari na marua njugu anjohi njirendio andu matari na marua na matetikiritio na andu tumagathie makathie ku matari na social distance magatari na mask na ki kugu andu bare ndirongoreirie andu aria mena marua irongoreirie andu aria matari na marua na andu aria mararuta wira mugaru na watho kugu ti ati tondu Kiambu thibitari kana tigo ni thibitari kwina itanda cia guteithia andu manjirwara ithuĩ undu tungiera ni murimu uyu ndugakiruke hau uthiete tondu Kiambu ndu mwenjogu andu aria mena guoĩ megutwarira family ciao megutwarira atumia ao megutwarira ciana ciao maundu ma me escalate matukire ni turona kundu kungi umuhe example Madagascar matuhurie menyonyo haha matwira mena dawa na ki na Magufuli maragira dawa na ki today ndona gatheti ni omuthi Madagascar maragwa bara na kuno go Tanzania mareka maundu boto mena githura na mweri wa 10 but let me tell you something maratu gutina murimu andu mekwambia kugwa bara na nie tha ici njogu no ngwire ni I can confirm to you ni njui nginya arata akwa nie njui gwe muno njui ni marwarite murimu ucio kuguo njogu this is not a joke na maundu maria mareko matirekwo nigetha tuherithie mundu oro nao tureka nigetha tutigire ati gutiri mundu ono omwe wa Kiambu tungienda tuigue ni akua ka tungienda tuigue ati ni ona uru nikuguo njogu andu ma understand higura makinya mangi marakinywo matirakinywo kwina undu muru urongoreirio no ni tugerie kurehe maundu maya thi na statistics na figures icio irarehwo taru Kiambu acio muthini wa kimia kibu magana meri ma 74 ni figures ciama ti ciama eni these are true cases aya rugano ruria gwikirira uritu thiini wa gatheti wa Daily Nation ni ati arutani ni megukorwo makirihwo wega ona ningi aruti a wira a thiini wa sector ya ugima wa mwiri ona aruti a wira a county mishara yao ni gukorwo ikiongererwo no tondu mathaa maitu ni matutindikite na nui Ikonya Mheshimiwa Ikonya ni mundu ukoragwo akirugamirira maundu nginya megie uteti he ng'ano igiri ngwenda twariririe nake na rugano rwa mbere rwi karatathi gaka na gatheti ya Daily Nation gatheti ino gitariria ati mubango wa kiama kia Wiper kuma thiini wa NASA riu ni uhingurite gatirisha ka ODM gukorwo ikiehera uhoro-ini wigie kiriko marikaniire uhoro wigie 2022 githurano gia 2022 haria Raila ari anyite baru mundu ungi uria kurugama thiini wa ngwataniro ya NASA gatheti ino ni rathi na mbere na gutariria ati mucemanio uria urekirwo na kuringana na Secretary General Mwaniki Mukaru wa kiama kia Wiper aroigire riu ithue twi tayari gukorwo tukiuma NASA tuingire thiini wa Jubilee na ni tuguthii na mbere na kwaririria nigetha tuone mwanya witu thiini wa Jubilee ona angikorwo ni ite gutura ni undu wa kuma NASA ni twiharireirie uguo nyitirira ubwana Ikonya karatathi ga gatano Raila no araruta wira ona ario mucie na ari sick leave niguo arunake maroiga na cabinet secretaries aria marathiete kuria mwena wa Western matanathie mundu ugwitwo Eugene Wamalwa ni arathiete mucie kwa Raila Odinga kumutariria uria thirikari irathie na mbere na kuruta wira kuria mwena wa Western uguo ni kuga Raila ethiini wa thirikari na maguru meri o karatathi gaka ga gatano gatheti ino ikiuga ati riu mubunge wa Soi Caleb Kositani nake ni aroiga ni marenda manengerwo mweke ucio makorwo mari uregani thiini wa bunge nigetha makorwo makirora uhoro wigie Jubilee ona ningi
uhoro wige kurugamirira muingi ikonya kiama kianyu kia Jubilee nikio kirenda gutuika aregani Reke ngwire ndu mwe tondu mubango uria wari ho na Njogu ndeto ndindae kwira ndeto cia mani kwirikario mubango kire gitumaga andu mathie githurano nigetha na ukagia na andu maracinda na githurano-ini nigetha andu magethurira thirikari iria o enyewe mekwenda na andu ni methurire thirikari itagwo ya Jubilee iria tongoretio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Samoei Ruto na ni maririe miario yari miruru muno na ni maririe miario yari mingi muno egie mwena uria ungi mang'ethanagira naguo watongoretio ni mundu gwitwo Raila Odinga na riria twathiangire ni twakorire kindu getagwo handshake na ni ndiciragia hau niho fallout yokire ati mundu gwitwo William Samoei Ruto who is the deputy president hihi da kuruhanirio na njira ginyaniru uhoro wigi handshake na mundu uria wagirirwo ni gukorwo ena kunja kana mundu uria tandu ni magirwo kuheo right ya kiria otherwise hatiri bata wa guthia githurano ungikorwo mundu uria wahotwo thutha wa mwaka umwe rikorwo thirikari ni twagithie githurano niki tondu nikubati gukorwo na kindu gitagwo thirikari na kindu gitagwo opposition na nikuo ngwiciria atiri hau niho fallout yokire between hihi President Uhuru Muigai wa Kenyatta na function ya mundu gwitwo deputy president uguo ni gukiuga atia tondu andu aria mabati gukorwo makiuria thirikari ciuria kana andu aria mabati gukorwo magithurima thirikari aria metagwo opposition ni mokire makinjira na ngamira gitonyia mutwe kinjiria nginya mwiri wothe riu niyo maigananio me thirikari-ini o toguo igua ati Eugene Wamalwa aramba kugera kwi mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gwake mucii Karen amuhe maundu maria thirikari ireka who is supposed to be the opposition leader kana uria gubati gukorwo akifold thirikari uguo ni kuga ati thirikari ni yatigire kuhitia thigari ni yatigire wika maundu maria matabatie tondu Raila ni injiria thirikari riu ndaragia koguo ndi gubati kugera murengo urorota maundu tondu riu gwika Sidani aciuga atiriri taitwirwo atiriri taitwikirwo mathabu ma Jubilee taitwiheo documents taitwirwo atiriri mbeca irutagwo cigana mweri umwe andu marihagwo mbeca cigana nyumbere ya Jubilee irihagwo mbeca cigana so it is important ungikorwo andu aria mabatie gukorwo makiruta wira ucio matiraruta aya marathinekanio Njogu ite iria ciarĩ cia thirikari iraheo andu aria mari ya opposition ugutiga andu acio meke atia itimagithio opposition tondu ni waruta opposition wa marehe thirikari-ini that tells you na andu aria marakiri thirikari-ini matigithio opposition nigetha riri makiambia kuuria ciuria tondu nigetha Wanjiku nake agie na right yake ya gukorwo ati maundu ni marorio koguo ni ndingifault consider ni aciuga atiriri akiuga ni megutuika opposition I think it's even long overdue andu ta Murkomen andu ta Kimani Ichung'wa now you should now na Moses Kuria riu thii mwambie kuuria thirikari ciuria tondu yake muingatire nekirehe andu aria mwacindite na andu aria matabatie gukorwo thirikari-ini mutigituika opposition inyu mukira gicuria bwana ikonya maundu ni maingi maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya ũmũthĩ no he ndeto ĩraria ũhoro wa mĩcara especially ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa county workers no wĩgiĩ ũhoro wa arimũ njuge ĩno especially ũhoro ũcio wĩgiĩ arimũ ĩno nĩ phase ya kana thirikari mũiguithanĩrio ũrĩa warĩ kuo waranaga in phases every July koguo nĩ kuga rĩu nĩ hingo mara receive phase ya kana ya mũiguithanĩrio ũrĩa warĩ kuo hau kabere no ũrĩcoke ririkane ũndũ ũmwe ũngĩrora ngathĩti-inĩ ũkuona wega atĩ andũ arĩa mara benefit mũno ni andu aria me hari iguru ti aria me gukuthi ari maria me gukuthi kanyamo karia maroneka nini muno ongerera principles principles aya nene acio nio mara benefit acio nio mara benefit muno koguo no njurie thirikari ari mone makao kuria thi taru ngwire Njogu gwatha nyingi muno cia Ngai ndi athurirwo gituruo kia chairman wa education committee thini wa county ya Kiambu na njokirie Ngai gatho na heshimua gatho ni ndu wa kuhe ngerenwa iyo nde tura review kindu gitagwo scheme of service ya arimũ ICD tondu arimũ acio ni maruta wira muritu muno na njikorwo he mundu waturutire wira wari muritu ti mwarimu uria ti lecturer uria wari wakwa university ni mwarimu uria wandutire guthoma na kwandika ni mwarimu uria wangiragia maithori ni mwarimu uria na ndagiathire ndemire waheaga mai andu acio ni turabatara ku review the scheme of service turabatara ono maindukage mucie makenete makihuga miruri ta andu aria angi so the Kiambu County Committee ya githomo ni gukorwo kiruta wira ucio nigetha andu acio tutigirire ati no ni mahana ota andu aya turona ha ngathiti-ini andu aria mekuria iguru marakena tondu mongerwo mucara ona ithu Kiambu we are prepared gutigirira ati ni twatigirira scheme of service na governor nyoro ni ara support uhoro ucio muno na I thank governor ni ro gukorwo agi support uhoro ucio nigetha tutigirire ati maica ma arimu aitu especially ta ithu tudiraga na arimu maita meri tudiraga na ruhonge rwa githomo rudivovetwo ECD na kindu gigwitwo polytechnics koguo ni tureka
act igä turenda gwika the ECD act haria tugukea na scheme of service ya ku review mishara ya arimu a ECD na turenda kindu gitagwo Polytechnics Act nigetha twike atiriri tutigirire ati kwage na board tondu tha ici Polytechnics iranagwo ni principal wa Polytechnic utari na board nginya rival public koguo maundu mothe ni turenda kumeka nigetha tu restructure ruhonge rwa githomo tutigirire andu itu and especially maundu megie Polytechnics taru ni turaheana masks nyingi muno Kiambu nyingi piu cirathondekwo ni thirikari na irathondekwo ni Polytechnics itu koguo twina bata twina undu ucio wa ku empower Polytechnics na gucihe board nigetha ihote kuran even much better nigetha tuhote guteithia andu itu na ikonyocokerie governor Nyoro ngatho makiria tondu ni kuronekana kwina hope na mwihoko thiini wa Kiambu na maundu ni megukorwo magithi wega na uri muikariri giti wa kamiti ya githomo thiini wa county assembly ni ndina mwihoko ati arutania ni makoragwo makindirira na mahuragira thimu na twa Kiambu kundu kuingi makiria matikoragwo na uritu uria wagirire no riu tukirikia ndingitikira umagare utandariirie uhoro wigie ni gukoretwo kwina mishamanio iracamanio ni kuri andu marathire kwa Njeru Ndwiga senator wa Embu muthuri ndite muno tondu riria ari minister wa thothaiti ni twaragiriria muno uhoro wigie uria arimi aitu meguteithika uhoro wigie kagwa muthuri Njeru Ndwiga ni ndirimwita rimwe no ko turiaria na mitambo ni arutite wira munene makiria no governors ni maracerire gwake o magicaria no uraingira iratu-ini cia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri mucemanio urari Pan Africa Murang'a ni mokite na Peter Kennedy Mheshimiwa Duati ni murata wakwa ndarenda kuhutika ataiguite ati mundu uria uraingira iratu-ini cia Mheshimiwa Uhuru ni Peter Kennedy Kiambu muroiga thi reke njuge atiriri undu ucio kwigayania na matura no kwigayania na counties ni ukora Embu makenda gukora mundu wao ni ukora Meru makenda gukora mundu wao andu ni meguthuga mundu wao ndoiguire tirigite kuigua muthuri mutiku muno ugitwo PMG mena gatonyo wa Mbogua Monday radio akiuga gutiri undu ungi tiga mundu ugitwo Peter Kenneth aija iratu-ini ugithii Nyandarua ni megukwira atiriri mundu ugitwo Kimemia nake riu chairman wa governors ma central ya fatie ugithii Kiambu no tugukwira ng'ania tugukwira gavo tugukwira marito ni mekugwetwo ndira kuga atia na no tukuga ona Hanyoro na andu ndira kuga leke tu mahe some bit of time tuone uria guguthie no mundu uria kuhota gu shape debate yo gwenda ku dia president mwiri atiriri ni tuonire mundu ugwitwo Moi akimuthuga out of nowhere gutiri mundu weciragia ati Uhuru Muigai wa Kenyatta at all no akorwo akigwetwo handu in fact andu injira matia Moi at all no Moi ni amuonete na akamure hari ubunde tungihe responsibility yo ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta aturehere mundu mwega na anache mundu mwega ungithira ikipia ni megukira horo wa Mwangi wa Kionjuri ko gutiri kundu gugwetwo andu ingi muno no jukumu yo injenda kumitigera president aturorere mundu mwega ungihota gufitira tu indi ciake mundu ungihota kunyitithania tondu ndurena bata muno Njogu ni kunyitithania ruriri mundu ungirehe ruriri hamwe mundu tungifuata mundu ungitura tugere haha mundu tungituma iciriro-ini athie atu negotiate na ntoi kuringana mubango uria wikuo ni ati hihi Gikuyu gitigakorwo kina giti gia president hihi the next general election that is a possibility na koguo ni tubatara ku negotiate na mundu uria wakorwo giti-ini kana mundu uria gukoneka ta guthie giti-ini nigetha tumenye tondu tugigukinyia hoi na ithue gitu niki that is important koguo njuge ni tene na mundu uria ungihota ku break stalemate ino ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta we mwenyewe gwe horo wa gwitu Kiambu ni turutite wira munene muno na wabata muno turalaunchire projects nyingi muno kumoro thika ni turalaunchite projects nyingi muno cia barabara ne ndiatikite kwa company governor tugithi launch project ya gwaka kilomita 2.5 cia rami kuria gwitwo ria vai matukaini na guthiuruka uguo ithie na kurugutagwo mada na turathie Nduberi he bara ya gatitu ni gwikirwo rami kwina project nyingi muno cia mai irarurwo kuria gwitwo Karai kwa Mheshimiwa Mugwanja kwina ndio ndiye bena project cia mai kuria kwa Mheshimiwa Movia kwanyu kuria kawaida ni njui ni araheirwo barabara ingi na ni njui barabara iria ihoithiete nginya haria kiharo-ini wikirwo rami already yo ni launchirwo na contractor ni ukorwo yuka site anytime iria kirwo rami njaga muno na I'm sure governor Nyoro ni okuhero ucio njuge twina project nyingi muno gwakwa kuria Thindegua twina kilomita 2.5 cia
quartership njega muno ya project ya fuelevi turekira no already contractor site itete mahiga in fact meko makiharaganio muthi na kurula utu muthi kwina fareria main ya thinde guo nda kwirire contractor nake ne ukasa ito dorini ya hetwe LSO ni turaka kure gwitwo kia mubi twina fara tureka kuna base emergency itago driveway kwina MTF kure kia mubi iroka kilomita 5 twina kia Butaoni ni turahitukirie iyo tukihitukia projects ya World Bank cia CUSP ni turahitukirie project ya milioni 100 ya 167 million shillings cia kia Butaoni cia gwaka a modern jua kali industry ko jua kali ndo ya jua kali toko tukimakira project ya milioni 167 besa turahe World Bank koguo namenya World Bank ndi theru besa ici ikagia account inde koguo ni tugukorwo twina process ya gwetha contractor ya tuthondeke horo ucio kwi makanika marahutirio ni fare ira turathondeka kuma KKI kugira thutha makanika mahoto ta KKI horo turarire na governor ni tukumahe handu hangi ha guthie tuwe mitaratara yothe yothi na mbere ni thiete wega I'm sure kia Butaoni turetekeria kuruta wira twi hamwe tutare na inegere tutare tondu urumwe witu no guo gituteithia njogu tutire na mahinda makurwa uririkane andu itu ria mahatiririe ni murimu wa COVID-19 koguo tungithie tuigire bara-ini ka tukore kurwa turarwa no tukorwo tuhititie muno undu ria tubatie gukorwo twikatha ici ni kunyitana twi kindu kimwe twi bunge na governor na executive turutire andu itu wira tondu cio niguo mamatutumire otherwise twa gwika uguo tutigetie tuge mwaka umwe tondu mwaka ucio ngiukire wa siasa andu itu moke maturie mwekire atia koguo ni tunyitane tondu he nyamu twitaga modules ni kuga atiri turerwa atiri projection hii by September murimu wa covid wa kokinyete hana kina ici ni twitaga modules ayange makaiga by November wathi ni modules iria ciane kogo kuthini wathi yothe ciegio thii wa nambere no kule cionanagia ati urumwe wa andu niguo matwaraga mbere koguo tukunyita twi hamwe tunyitire governor na tumuhe support itu twitambunge nigetha tutigirire Kiambu ni akora tutire na thaa cia bara riu njogu na iria twina cia kurutangira na nä gå cokeria Ngai ngatho nä wä ra å rä a å rarutä ka thä inä wa Kiambu nä ndä må ikari wa Kiambu onani ndä raia wa Kiambu kuma mwaka wa 2004 nä guo ndathire Kiambu na å rä a ngwä ka rä a må rä two gå thiå rå rå ka Mheshimiwa Ikonya ndä rä igä rä ra kamera cia ndä njoe mawä ra macio mothe må raruta tå ke nä getha twaranä rie na ikari a Kiambu mamenye maå ndå marä a me mbere yao na nä må raruta wä ra mwega kunyitanä ra na governor county assembly. Thank you very very much nä wä ra å rä a må raruta å kiuge å horo ä na å kä geithia må ndå å gwä two må cio kaä na å ngeithä ria Linus na Beni othe a L8 kä mere nä ndä mamicä te må no njuge thengi må no njogu nä ngå mageithia na wakiri Beni na må ndå å gwä two Linus må ndå å gwä two Mike nake nä akå geithia fraternity ä yo yothe ya L8 nä makå geithia na njuge nä ngerete må no nä ndå wa kå he mweke å yå njä re andå a Kiambu twä hamwe na ngå manyitä rä ra na nä ngå tigä rä ra nä ndaruta wä ra å rä a Ngai ahete na mweke å rä a mwaheire na njokagia ngatho hingo ciothe ndä na mweke na ndä mwä re å ndå å mwe o tå thomire mandĩko-inĩ atä o ta å rä a maä mahehu manyotoraga nyota ya må ndå o å guo noguo nawe å må thä å rä nyita riboti njega tå rä a fraternity ya gå tonga tongoretie no hangeci na nä njå å ndå å mwe Ngai nä agå tå teithia na å må thä ona gwä kå ritå guo gwä kå ritå no å rä gä a na riboti ä gå kinyä ra riboti njega thengio na Ngai amå rathime amen må hunjia MCA Mheshimiwa Anthony Ikonya kuma Kiambu Township umuthi ndioneke ena inspiration nene muno ya kiugo na nä ngatho makiria ukage kaingä nikio ona ndirona ta tutanaria ona gikorwo ithaa nä rä athira o tukiaragia ngaigua ndä ona maundu maingä ingĩenda kũmenya kũrĩ we tondũ nĩ tũtaragĩria maundu mega. God bless you so much. Geithania Kiambu yothe o harĩa yothe kinyĩte na nĩ ndĩrĩ gwĩtaga kaingĩ na ndũkanogage na nĩ ngenaga tondũ ukaga o rĩrĩa we tũkanjĩra ũkareke twarĩria andũ aitũ. God bless you Ikonya aitũ. Kĩũki nĩwe ũgũkorwo akĩrũmĩrĩra ena ndeto nyingĩ makĩria. Niĩ nĩ ngũikĩria ngĩcoka rĩ ke tũthiĩ mashinani nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ndũgathiĩ haraihu.